ni tabarira ya Kimuri tukaingira kipindi kiria kia lala salama gwiciria niguo tuke turekereirie ri reke turore na ruo mawoni mando o tukiraga andu twina Michael Wanyoike ni murimi wa ngurwe kuria Isinya twina Alex Gathi ni mutarani wa ugoro wige biashara iyo urimi na ningi Francis Nyaga ni murimi wa Florence Nyaga kuma kuria mwena wa Akisia kuria mwena wa Rwai Torore Facebook James Joroge, a great topic, gentlemen, fully engaged in agribusiness, goko kienyeji na ngurwe terere managu market just within Kabete. Kimuri, thanks for covering across the board in all sectors. Thank you, James. Eunice githogoria kauga hi Mike and Rito njuriria mutumia ucio kana ni arutaga andu kurithia mbuku na ajiririe na mbeca cigana na gukurodia ni kana riera riri na heo niguo aroria kana mbuku no ikure kana muno arithie kana ciendaga urugari ni gukena kucia tukujia kiuria kiu Charles Rufia Guyo aroiga ate akauga Njegana Nderitu nduraga Nairobi ndutaga wira wa 10,000 na no ndeithie thungura cihe thendi njega ni ngutiga urimi ni ngutiga urimo riu gathie ngeyandike riu ni reciria rega arauga ni utiga urimo tondu arire ati arendehagwo 10,000 mweri na ni araigua no anjie na thungura 2-3 no utari uratiga wira ri anjiriria toguo Florence anjirie na thungura 3 anjia kahora thi wambatite ugigakinya ni gutiga wira waku ri uratiga wira tondu uyu ni uingihire na ndukota kunyitaniria meri na jono tururia gathi atiriri no ndige kumemerekia ngaige mbuku ndika mundu aigaga kuringana na uria oi kana hihi ni githomo Zakari Maina kaga hai Mike Nderitu muriaga geithia ageni acio muno ngoretwo itari Kimuri but I'm back and very educative tajuriria muriithi wa thungura iriaga maita maigana tondu hare post turonire ogoku FB ate turare ata tucaitani nginya ndiramaka turare ata gathwa ni gathwa Florence nyago tucokeria kaida tari kunene junior wa githogoro akauga Mike ngeithiria ndeitu muno hakwa njui urimi wa thungura wira ithi muno no riri thoko yacio kuona ni thina kana thoko yacio ingioneka cio no gututari horo hingi Peter Kimani hai Njegana Nderitu geithia ageni acio muno gutire kindu kingi kiratigia ta urimi ate ona nginya urimi wa mahiu no njurie mbeu njithe matige gweterera thirikari imateithie makunjure moko mareithie mahiu na mekuna mbeca. Very nice. James Mutugi, Rosini Rwega, hi Kimuri, tuned from Wajir. I want to start dairy farming. Please, can you advise me on the factor to consider when starting and how much do I require in order for it to succeed? Samuel Mushiri akoria capital neo ena problem ya kuajiriria biashara kuri arimi aige de wa mbere. Mushai Junior, topic ino ni njega muno tondu arimi aige mathiaga hathara nene ni kwaga business plan aige aria marareithia na small scale ng'ombe ngurwe ngũkũ na mbũkũ faida iria monaga no mai thumu pig farming is the most gweciria twina arimi aige me makinyetio handu makaigwa me frustrated gweciria nikio rain urona mawoni maya magiokoria maroka. Pig farming is the most lucrative sector in the farming if the farmer is facilitated. Sadly, the farmer is on his own. No igwa frustrations iria domena cio. No cio gakauga ni ule quality wake wa iroboto. Mimi ninavamiwa na viroboto kwa kuku ambao ni kama 1200 kwa heads. What can I do kuzimaliza? Princess from Kahawa West. Please repeat the steps to consider when starting those business. Nejoki from Nairobi. Hi Nderitu and Mike. Jitagwo Kamau kuma Kikuyu. Dari muriithi wa mbũkũ but dathire hathara ya makiria ma 150,000. No nyende kwaraniria na mamu ucio anjire thoko ingĩmĩona atia. Cio ngerauga atia?
Good morning, Mike and Derito. I'm Joyce Derodra Kuma Machakos. Now, my husband is in pig farming in Wanyadaro County, but the market is really bad to a point of giving up. To a dageria modo uikaragana besha issue on a mieri etatu atari aliha. Kindly ask Mr. Wanyoike to assist us on market issue. Thank you for good job. When I tarareha guru eshi ni oroki okari. Usiuge kwa Mike niulizie huyu mkulima wa nguruwe atapatikana wapi mtu akitaka kumuona gwesiria no watariria oro wa farm yaku ona uyu uge wa Joyce wa Machakos ni ukugete no mwananirie umenye uria market iguthie na mbere. Kimuri karibuni sana. Urimi wa Mahiu ni muritu muno tondu andu aingi maigaga but no profit at all ginya magakuwa ngoro. Muhea Gatanga Wanyama Village tuned. Where is Rabbit Circle located in Thika? Gwesiaroria Rabak. Gwesiaroria kuria Rabak. Association. It's an association. Muriega jega na waihura joriria murimi ucio wa ngurwe irio icio aheaga ngurwe na kana ni mari irio cia nguku ni nyina wa Jerry. Reke twajirie na mam. First and foremost hem uyu raria uhoro wa kindu gigwitwo fleas irovoto na heu giguonete akiuria uhoro wa irio na ngiuroga ati athire mahia magirigana ria 50 riria aigite mboko arua okay advice twajirie no wa irovoto ngucia no ya mugumira makiria pore kuyo wa irovoto etwa princess from Kumakawa West Oria ingeda kumu advice ni ati within Kahawa West Roysambu sub county county government ni adivovire agriculture na within that sector ni kuri veterinary doctors na ni kuri livestock officers. Koguo what she needs to do agiro ni gusherera wavisi ya sub county office ikoragwo Garden Estate nigetha athie onithanio na officers a county government mamucerere na kuma hau ni makumuteithiriria. Okay. Junior okay sorry. Ngwicire ni twarekania na Wairovoto ni akathie Garden Estate office athie ateithiririo hau. Wairovoto ona buku no iriagwo ni Irovoto. Buku tanjuge ndienda witness toria njugire cia kwa ndoka kui fatira rusini. Ko wahatira ni uguo. Wahatira ni uguo ndienda ndacemania na Irovoto. Okay. Hiyo yorori atiri ati tubuko turia aigwe turia atatu saitani atega tikira no ithaguni Zakaria ga Mike and Derito Muriega geithiaga ni acio muno ngoretwo itari Kimuri but I'm back in very educative tajuriria muriithi wa thungura iriaga maita maigana tondu hari post ndironire oguko FB ati turia tusaitani ati kijadira maka na karia maita maigana tanjuge FB no thome kiria no thome anything in FB but now get it from the expert. Boko tusifidaga twice, morning na evening. Morning tusifidaga na parrots na boko iriaga kindu kinini muno only 50 grams na ndigiganira ruhi-ini ruru ntatu parrots toigana uguo ni 10 15 20 tanjuge ndie datara ni taruhiru mu no ni taruhi uguo rutairu ni gakundi uguo. Okay. Koguo ngihe mbuku ni gakumi take through the day waine tukathie tukacuriria hay ikarare kithaka na hay and that is enough. Kiria mbuku itendaga kuga ni mai morning evening no nginya to make sure mbuku yo ina mai throughout. Koguo horo wa kuretaga saitani hau na no me no ndenda kuria tiriri mbuku inyuaga ta ngui kana imundagia ta ng'ombe inyuaga atia mai boko no ni muthemba tawa mbea ugo kabia githe kaina magiriro gwa kanywa gwi tu post tuguragira twikagirira mai na tugekirira pellets kone hai tumiharate tugende tu post no tatura twa maua tunyungu fulani tunyungu tunini takaudrona
heke gwesiria mokite gwaku ge TV ne nona kanyugo kau kanyugo tu nito tukagira mai na tugekira pellets every morning tukaensure ni twa feed every evening nitwongerera mai na nitwacuriria hay ira rikire he nyumu kana he nyumu nio tuguragira na tuka make sure haria tumigite ni handu ataino hehu ti handu hahehu tondu buku ni thuire kindu wet kindu gitari kiumu tondu kuri aria maheaga mbuku maria moima na kumugunda immediately na undu ucio ni uremagira mbuku tondu nwerare pneumonia kana mbuku irakorora ta mundu kana igaita mamira ta mundu koguo ndiendaga indo wet koguo na mathukuma mundu aharana na kuu wapio maige kuu riũa-inĩ abe maige riũa-inĩ mambe maite mahohe mam na rua tondu ni ndona ni turakinya handu tukerwo ni tukuma kwi mundu wa guthikiriria na ni igwa tangienda kwanjiriria ni makinya mari kwagirwo ni gukinya tanjuga guo twirirwo mbere wambe wiri kana wina passion no cio rauria ni gwiciria godiria ina passion ni ambia ke kanyumba no kanyumba kau ndangiaka tambite kumenya uria gakagwo koguo ni ambia cerere murimi wa mbuku na nie ndi hande murimi wa mbuku koguo ni oke gwakwa kana thie Rabak ni makumo guide kulingana na kuria umite nkora na Nairobi no oke gwakwa ni ngumwe directions arore kanyumba ndemunyitithanie na fundi amwakire kanyumba riu nigetha njie kidogo agure mbuku ta igire na most likely agure ino served nicio njega si served icio itinge let down riu kuma hau ru athie na mbere no horo wa irio ikoragwo ciekuo in most agrovet shops koguo icio te challenge kuona santi sana tukirikia ni join ukomera aria mangi kuona he andu haha ndoigwa makiuga ati capital niyo ina problem ya kwanjiriria biashara kuri arimi aingi ndi wa mbere tenda tukitiri hari murimi uri uratwirorera muthenya umuthi hi ni kwenda kwanjia horo wa ngurwe ni kwenda kwanjia horo wa mbuku he mundu uigite tuvesa arenda kwanjia kuiga ng'ombe cia nyama he ungi hihi urenda kuiga ona ng'ombe ici cia iria he ungi ona ureciria uria kuiga mburi ona ngui ndomba mundu tagwo wa magui ngua yake gwetwo kamwe akateneite ngiriite urimi uri mbeca no wega riu gwiciria twari horo wa capital ndo wa mbere ri ndiraigua ona arimi eri makiuga horo wa capital to no nginya wambiririe haria thi na kwambĩrĩria haria ni kumini capital ti problem na tukoragwo na source inya cia capital undu wa mbere ni family within the family no hoe mbeca either muciari waku kana mwana waku kana within the family undu wake ni financial institution no uthie bengi kwe tubeca kana uthie sacco kana uthie kuria kungi no uthie bengi hari na 1 2 3 no nginya consider factor fulani iria Kiorero wambiririe mugomo na jambe ko guthie bengire how ni ndira discourage ukiambiriria for a startup na by that tuli no from friends ala kobe boko kana bia kana ngurwe no uthie kwa muthuri weyariririe uinuke na ngurwe cigana ya ngana ya eta watea ndegona ngana ya jamba na mugomo neona no thi wambiririe kana oe buku ya ngana no ambiririe no ukihingia iriko nigetha ai kunengerari ya ciara ni ukariha then no thi kare ndo gitwitaga fools tucitaga 4Fs you can have capital from family financial institution friends and fools taujega no andoreo gwanengere milioni imwe ajire thiu geke uri ukwenda na no njiguo uguo na ndona muno ugikuhiriria hau wana tagikonige niguo ndirona riu koguo ri mundu no akurore uguo akwendere githithia kunengere mbeca kana kuiguire tha kwire atiriri bwana Derito kamilioni gakathio kambiririe biashara kana milioni ici so that is in terms of source of capital tucokie kiuria kia Njoki
makinya macio nĩ tũtarĩria haha ũrĩa mathiĩte no tũngĩ-summarize rĩ how to start a business. Kĩndũ kĩa mbere nĩ passion, wĩke market research, wĩke project business planning. Business planning no ũkĩbanga atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa, nĩ mbia cigana, unaona ti ũndũ mũnene no kĩiguĩke kĩrĩ kiugo kĩa hinya mũno, nona kaũndũ ga kwĩbanga, ũcoke ũkĩmenye mbeca icio kũruta kũ, na ũcoke na thoko ndũnyũ, na ũcoke wakorwo nĩ kũ design kiugo. Ta ũngĩthi kwa Mr. Wanyoiki tondũ nĩ thiĩte kuo maito merĩ, kiugo kĩu gĩake nĩ kĩ design wega, comfort ya indo ciaku including nginya mbũkũ na ng'ombe, it contributes about 30-40% ya productivity. Kuo ũngĩaka kiugo gĩaku ũru, kana nĩ kĩa mbũkũ, kana nĩ kĩa ngũrwe, kana nĩ kĩa ng'ombe, you already no ambĩria kũfail, no anjia gũte makinya hau. Koguo ũtananjĩrĩria ta ũcio ũrĩ wanjia no wega a consult amenye kiugo kĩa ng'ombe gĩkagwo atĩa, nĩ ũndũ wa nyamũ ingĩ twĩtaga cow signal. Yes. Sawa. Michael Wanyoiki, ngũrwe ciaku igĩte hita thĩinĩ wa eka cigana, na harĩ mũndũ ũrakwĩrorera tondũ njugire nĩ thorire mũthuri wĩtagwo Mweri wa Mbũĩ baba ngũrwe yakwa ya mbere nĩyo ndoni. Rĩu hihi nĩ wabatara tũrirwo nĩ ga space kanini, ngũrwe nayo nĩ gũkĩbatara mũgũnda mũnene? Okay, capital hihi guo mũgũnda wakwa ũkĩrĩ mũnene, no ningĩ harĩa ngũrwe cikarĩte ti handũ hanene, na kĩndũ kĩrĩa important nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, oguo mũthuri ũcio gathi auga rĩ, ngũrwe nĩ yendaga kũigwo na njĩra ya comfort ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ndĩkae gũtuĩka stressed, na nĩgetha onawe ũhote kũmĩiga na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nĩ harĩ space ũkwenda ũkorwo ũkĩmĩhe ya harĩa ĩrarererwo, gakorwo ge kanini rĩ, gekwenda roughly kĩndũ 2.5 square feet, ge kanini. O rĩrĩa athiĩ kĩnenehaga rĩ, no gwĩthiaga ĩkĩendaga space ĩrĩa nene. Ĩgĩkinyĩria gũtuĩka ngũrwe ng'ima rĩ, ĩkwambĩrĩria kwenda kĩndũ 8 to 10 square feet. Koguo ũrĩa twĩkaga rĩ, tondũ ũngĩhota gũthondeka kanyũmba kanini na kĩnyũmba kĩnene rĩ, tũthondekaga rumu ĩmwe njega, tũkauga rumu ĩno rĩ twenda kũiga ngũrwe 10. Ona ũngĩciĩkĩra ciĩ 20 twĩ tũnini, tondũ square feet ĩrĩa ĩrendekana gakũrwe kanini karenda ka space kanini, ciatua kũnena nene harĩ ũgacithathaũra, ũgatiga rĩu 15. Ciathiĩ kũnena nene harĩ ũgacithathaũra rĩngĩ, ũgathiĩ ũgĩthathaũraga ũtha, nĩgetha mũico-inĩ wa ũhoro rĩ ũgatigwo na 10 thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Icio ingĩ nacio rĩ ithiĩte nyũmba-inĩ ciacio. Na nĩ ciganagia hamwe tondũ thamu nĩ tũriganĩrwo kũria mamu kana ya njamba na ya mĩgoma nĩ cigagwo hamwe, kana rĩu ici nacio cigagwo oro hamwe, ka ũrĩrehe njamba rĩrĩa rĩu ũrĩa ngũrwe ciĩkaga ciaciarwo rĩ itigĩciarĩtwo itukanĩte, kũrĩtwo mũgoma, kũrĩtwo irĩtu na tũmwana, tũhũthĩre rĩu terminology ĩyo. Ciĩ nyinyi nĩ cigũikarania, no ciathiĩ cigĩkũraga rĩ, cia njamba rĩ cikĩnina kĩndũ ta thikũ 14 ũguo rĩ nĩ irĩ hakorwo cikahakorwo, nĩgetha cihote gũikarania. No ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ĩmwe gatuĩka njamba ya kũbreed rĩ, ĩyo kamenya nĩ wamĩtiga na ũkamĩmark, nĩgetha ĩgĩkinya kũgimara rĩ, harĩa ngĩambĩrĩria rĩu gwĩka maũndũ moru rĩ, ũkamĩeheria nĩgetha ĩgatĩ cia njamba nĩ njaganu mũno. Rĩu ũguo nĩguo tũthiaga space ĩthiaga rĩu na njĩra ĩyo. tũrĩkĩria kawaya karĩa wĩkagĩra harĩa gatagatĩ nĩ gaki. Ngũrwe ndĩyendaga kũheo kanyamũ ga gũthakĩra, kanyororo kau gekagĩrwo nĩgetha ĩkarakaragie, ĩgatinde ĩkĩrũma. Ngũrwe nĩ yendaga kũrũmarũma. Kũrũmarũma kũu rĩ nĩ kũmĩheaga sense ya kũrĩa iron cuma, na nĩ yendete cuma. Koguo nĩ iguaga nĩ ta ũrĩa ũngĩona mũndũ rĩngĩ akĩrũma kĩndũ nĩgetha agĩe na kamũcamo, na rĩrĩa ũmĩhete kanyororo kau rĩ nĩ karedudaga stress, nĩ ta mũndũ akĩrĩa chewing gum. Ona kũndũ kũngĩ ũkoraga ĩigĩirwo nginya gĩtaĩri kĩho gũtinda ĩgĩthaka nakĩo. Tũrĩkĩrie hau, kaigua ngũrwe nĩ igĩa stress na ĩkahoma. Na rĩu mamu ya ici cia njamba na cia kĩratĩ itigagwo hamwe. Ona thungura n'ũguo
ciarikia konga nä tå ciceparitaga tukaiga jamba mwanya na miera mwanya. Mundu angĩenda gũkuona kana kwaranĩria nawe angĩkuona na namba ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 0722 46 6036. Rĩngĩ 0722 46 6036. Asante. Asante. We no uga gwaku niko. Koguo mundu ungĩenda gũka kuona no oke kuo kana manager nĩ akĩrĩ namba? No oke kuo no ningana ni no heane namba yakwa ni 0722 981 400. 0722 981 400. Asante. Na andũ nĩ maroria kana nĩ ũrĩhagia andũ gũka gũthoma? Ndirehagia nyenda gũshare ndirehagia. Very nice. Very nice. Tukinye hau. Twakinya muthia wa tabarĩra itũ ũmũthĩ tuma na Florence Nyaga na mũrĩithia wa mbũkũ mũrĩmi wa mahiũ. Ũrĩa itũrĩtwo ndio mbũkũ nĩ mahiũ. Nĩ mahiũ. Kũrĩa Acacia kũrĩa Ruai. Alex Gathi ni mutarani wa agri business oro igie biashara ya urimi na ningĩ Michael Wanyuike ni mũrĩmi wa ngũrwe kũrĩa mwena wa Isinya. Tukuga indo cia thakame tuga igage gwĩtĩkĩra na marore magũkumia nĩma. Asante sana Alex. Ndiũ nĩ ũtaraga arĩmi mũrĩmi ũngĩenda gũkuona? Thank you mũrĩmi ũngĩenda kwaria na ithuĩ nĩ ũndũ wa business mentoring na gũkĩbanga biashara business planning also. Namba yakwa nĩ 0723 33 1611. Asante. Asante sana. Wiki ĩno yũkĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa rĩu ũrĩmi wa tĩri. Mũndũ kwenda kũhanda nyanya mam nĩ ũtũhete ũhoro wa greenhouses na andũ acio marathi makĩhenagia andũ ũhoro wa greenhouse mwacoka mũkora na mbeca ciao no tũkamwegeka mũthenya ũcio. Tukauga tũrĩkĩrie hau. Asante sana kũrĩ inyuĩ inyuothe mũtwandĩkĩire na tũcokerie mũgambo wa mũrĩmi ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo magĩtũteithia na kũrĩa makoretwo magĩthiĩ na nĩo monete arĩmi aya tuikarĩte nao haha. Koguo mũgambo wa mũrĩmi matongoretio nĩ Kimiti. Asante sana. Tũkorwo twĩ nawe na Professor Hwainĩ kuma thaa 3:30 njuga andũ marauga atĩ rũciũ nĩ gũkaĩtithio macio mothe rũciũ mũthenya Hwainĩ. Asante. Maiko twĩre andũ atĩrĩrĩ andũ matige kũhenio yeto crypto coin ile twata ati crypto coin na ngado na bitcoin na do na ke na ati ũkerwo atĩ ũgũra broti ĩno no hewaga greenhouse na ngake indo tiraithio ũguo andũ aitũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Commitment to peace. Asante. Asante. Thank you muno. Bona Gatere ni no Paul Gatere no producer wa mugambo wa mũrĩmi. Muthuri uthia tu kahora ehore ndare maundu mai. Muno no video icio murona bica icio tukimwonia ni muthuri ucio gwitwo Paul Gatere. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Jegaboi ngauga mũtindie thayũ mũngĩrora magũkumia na ke Jehova Ngai amũrathime.